Goko nigwa iko podcast na ni wanyu Kim Kimzi. Alikuwa yale mwathurire Raila Amolo Odinga. Haro. Asimio haro. Hena mundu ndaikara uguo ngaikara thi ngeciria na ngona atongoria othe either Ruto kana Raila gutire mutongoria mwega. No riri inyuĩ mwathurire Raila Amolo Odinga na meciria manyu muikarite thi uguo ni murona ati muturire ungiri muhuthu ati mutu mungiragura igana sukari mukagura 150 maguta mungiragura raithi ni muraikara uguo mugeciria ati kwina undu tocio ungiriho. The fact is ni maheni gutire undu tocio ungiriho. Niki thirikari iria Uhuru na Raila maigire thini wa handshake ni makombire mathire maingi muno na makomba mathire maingi muno nimo matumite tuongirwo murigo wa tax tondu kungikoboro no akombete mathire maingi muno na mathire macio tutihotete kuriha ona we mwenye ungithi bengi ukombe roni uri muone kuriha ungithi gukomba rungi ni tore ukomba credit card wakomba ya 20 utarihite no 20 ni ma ukombera igi kana hena limit ile kinyaga ukaukomberwo niyo meciria makwa ntaho Kenya akinyete nekinyete hau uyu president wa thurire agoka na njiregi na riu no njina tungihinyererio turihe tax na ngona tiriri Raila ti mundu mwega ni atumite thakame nyingi muno itikange tarora muthenya uria Wednesday kwa na maandamano ngari iria ciothe citathire ngari nyingi cia long distance citiathire mathabari cia tinde ciingiritwo ngari nyingi icio mabathi Nissan ni cia mikombo muthenya ucio no njina andu acio mathira loss matereba makanga matiere na mushara muthenya ucio na economy ikirugama no andu a nyumba kwina aria mathurire Raila Amolo Odinga na tiuru tondu guthi guthurana mundu athuranaga na wendi wake na uria kuona uyu nie ndrenda tondu ona ni kugarura ki bururi wa Kenya. Era mundu athurire Raila Amolo Odinga handu na biashara yake ni rathukirio na maandamano maya. Kwina mundu athurire Raila Amolo Odinga handu na enge ngari yake ndiriho. Hena mundu athurire Raila Amolo Odinga handu na renge ni ahorirwo ithathi agituika wa kuhuruka. Hena mundu athurire Raila Amolo Odinga handu na thaa ici ni kionje ati murero mumere mwandamane ati maisha ni marito ye niki agikite na nikio twagirirwo twaikara thi tagikuo tugeciria tukona mundu wothe wa violence mamenya mugikuyu ni mundu mwiyetheri na ni mundu utakomaga ni mundu wa biashara na ni mundu utaikaraga kwao tondu wathi Githumo ni gukora Gikuyu ni maruta biashara ku wathi Turukana rungi ya Mugikuyu wathi Lamu ndu kwa Mugikuyu wathi Narok ndu kwa Mugikuyu Marsabit ndu kwa Mugikuyu ona East African countries ona Uganda ni gukora Gikuyu ku kogu Mugikuyu agithi hare irefaini ndwagirwo ni guthura mundu wa violence at all no Raila Amolo Odinga ore atura tumire fara ihia atiga niki mararehe violence na kwina violence cieno murutire wa biashara na murutire witu wa wira uguthiku ni ukombete ukaiga biashara gaku aria uthiete bengi ukoya roni no kaiga biashara gaku aria uyu mundu ni etie maandamano ni goka ka hatwo wothe ukurora naku ko andu violence tutiagirwo ni kumarehe odagiko ona hanini tutiagirwo ni kumathura ona 2027 twathi ho tondu turomenya ithuothe ta Kenya jumla mwena wa tax kaba tax yongererwo gukira kurehe mundu wa violence egutuma indo citu cithukagio egutuma mioyo ethire egutuma akenya marue macio ni maoni makwa ino ni channel ya Kikuyu Podcast ni channel ya wagirwo ni gusubscribe gukutwaragia maundu mothe me politics na maundu mare mothe mara trend na ni wanyu Kim Kimzi ngai wa matuine amurathime.